rekei turugame nigetha tuthie na mbere kwaririo na ngaithe witu nijui ni egutorathima amen tuhurire bishop witu rohe agiuka god bless you amen amen hallelujah nonye de wemo kuma kuna iguru tuwira ngai ningwenda uhumbe wega waku jehova ira tumwathania kuhumbe wega wake ni twarikia january turorete february turenda wegoyo uguranirio miturene ito wega wa ngai hane hakuna ngai ira ngai tu akuririkane na wega wake ukuingihire theini waritwa ria jesu wega ũrĩa ũrehage kũhona wega ũrĩa ũrehage irathimo wega wa ngai ũrĩa ũtũgagĩria mũndũ na ndangĩharũrũkio wega wa ngai ũrĩa ũhotanagĩra mũndũ mbara-inĩ ciothe nĩguo twetia wega waku ngai nĩguo twaiyũkia thank you jehova ũtugi waku wa magegania ngai nĩguo twerirĩria rĩtwa rĩaku rĩngĩrwo gwacwo jehova twakuhoya kirathimo ona tugithie na mbere kwaria kiugo giaku tutire na uge utatuhete mwathani tutire na utauku utatumite tutauku jehova ngai ni twakuhoya tondu january ni watuonia ati ni wega waku watuhotanira ona riu jehova thirikari ni yaku we niwe wigiteine we niwe ngai mwene ũtugi wothe twanyiha harĩ we kwĩ maũndũ tũbataire mwathani na nĩ tũmenyete hitho atĩ nĩwe wĩ namo twagũthaitha ũtũnengere na ithuĩ tũgocithie rĩtwa rĩaku kũrĩ indo tũrabatara mĩtũrĩre-inĩ itũ twagũthaitha ũtũnengere na ithuĩ tugaga nĩwe ũtwĩkĩire ũũ ngai tũgĩkũheaga ũgoci wothe nĩ twagũcokeria ngatho hũthĩra niĩ nginyie ndũmĩrĩri yaku hũthĩra niĩ mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku kũmenyeke atĩ niĩ ndio ndungata yaku nowe nĩwe jehova ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ twagũcokeria ngatho twagũkumia rĩtwa nĩ rĩa jesu kristo mwathani witũ amen tũhũrĩre jesu rĩtwa gĩikara thĩ tũkũmetĩkĩria no ikare thĩ na tũhote gũthiĩ na mbere ũtukiugaga amen ona rĩa mũrero muga maingĩ bwana sifiwe amen tũrakũnyita ũgeni onawe ũratwĩrorera mũtambo-inĩ ũyũ wa facebook kana youtube ngai witũ arokũrathima nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ na onawe wĩkĩra thimo kũrĩa ũrĩ itũũra rĩaku gwaku mũciĩ ona bũrũri wanyu twawĩtĩria kĩrathimo mũthĩ tũrarora topic tũreta kwĩhenia kwa mwĩtĩo kwĩhenia kwa mwĩtĩo kwĩhenia kwa mwĩtĩo tũrenda tũkindĩre ũhoro ũyũ piũ nĩgetha rĩrĩa tũracaria wega wa ngai tũrenda wega wa ngai ũtũihũrĩrĩre tũmenyete hitho atĩ ona kũngĩkorwo kũhana atĩa mũndũ ũrĩa wenyihĩria ngai ona angĩkorwo hihi andũ matingĩmuona tagĩrĩire angĩkorwo nĩ ahinyihĩirie ngai nĩ kũrĩ na njĩra ya wega wa ngai kũmũkinyĩrĩra na tũraimbũrania ngoro ĩno tondũ he ngoro ĩhenagia mũndũ na no tũgũcoka Obadia ĩmwe nĩgetha tũrutie hau rĩu tũngatwĩkũrũkĩte atĩ mwĩtĩo wa ngoro yaku nĩ ũkũhenetie we ũtũũraga kũu ngurunga-inĩ cia mahiga na ũgathondeka gĩikaro gĩaku kũrĩa gũtũgĩru warĩ wa ũcio wathiĩ na mbere kuga o we wĩraga na ngoro atĩrĩ nũũ ũngĩhota kũharũrũkia andehe nginya thĩ nĩ kwĩra wĩraga ũguo mwari wa kana ũkoiga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ũmbũkaga na igũrũ ta nderi na ũgaka gĩtara gĩaku o kũu njata-irĩ nĩ ngakũharũrũkia thĩ ngũrute kuo
Neguo, uguo neguo Jehovah ekuga. Kira gionde turarora haha andu a Ngai na tugathie tugithaithaga Ngai atuiguire thana tuteithie. Ni tumenye ati ni twahairwo Ukristiano Jesu Kristo ne athondekire njira na ni wega wake wahuthikire. Ungirora urikitie gukwirwo ni muru wa Ngai nigetha witikirike. Mundu kwireirwo ni uri ungi yani thakame gaitika na mundu agakua ni undu waku riu ndi ungigite anake na nga niho Jeremia akiugire ni akorwo ni ngwitia no njitiire ni tondu ni menyanite na Mwathani atagikorwo hega kumwitia ukangiuka ukumenyana nake tu ti undu wa maundu ti undu wa indo ti undu wa ki ndeto iyo na nikio badia arahuthika gutwira wega ati ngoro ya mundu iria imwitio ni muhenagia muno. Ungirora society kana kuria kuraikarwo ni andu ngui iria ngiciikwo iroimana na nguthi cia andu ni mwitio no turika mwigatho nicio iranyarira andu ona gutikorogwo na uru. Ungiimagini we mundu ucio mugima urehanda kuruma aria angi guturikira aria angi ithuothe tungicoka twana twa ngenge turia twa mwaka umwe ithuothe tungicoka hau wiuria atiriri ni atia woi ona nu ngie guthiire ona nu ni atia ungi haria tumite ni kuonania twaria andu ega na ungithoma koherethu atindaga gicokera uguo riria aroiga maundu ma ni matuhu akoiga tuombirwo wega mundu athondekirwo ni Ngai wega no system cia muturire ciukite ikaingiria maundu mangi ngwenda kumwira andu Ngai ona niĩ niguo ndiraiga na ngaigua ni ngukindira uhoro uyu ati akorwo ni mwaka wa kuguranirio kwa wega wa Ngai tutikorwo ni wega ucio ni undu wa mwitio tutikuhene karingi mwitio ni uhenanagia muno niguo tumaga mundu aiga hau ndiri gutiri mundu ungijuora hau niĩ hana nderi njikarite haria ni tumbũraga uguo na witikio no akorwo ngoro yaku ni nguthi na mwitio ti Mwathani ugutwarite hau tondu ni njugire ruci na njokere kiria Ngai arahang'ania nakio ni haria angigocerwo haria angiamukira ugoci wake angiona ta urenda kumutunya ugoci ni mukwirana nake nikio athamaki aria othe mambararagio mambiriria gwitugiria ni amenyaga haria ekumaiga reke ngwire mundu wa Ngai ni kava woneke ta utari na maingi no agikorwo haria uri mwina Ngai ni umwinyihiirie ri ni uguthie matuku maingi Bwana asifiwe sana ni uguthie matuku maingi tondu wega wa Ngai wa kuigana urikoragwo uiganiire taru uria turageragia kurora nginya andu ta Danieli Danieli akinyua maĩ na thukuma ri icio ni irio ikiri cia gugitiika no tondu wega wa Ngai wi nake ri aroneka akigia na riri gukira ki aria angi tondu rekei ndimwire no witie na metha ya muthamaki irari o indo ciothe no menye hakorwo wega wa Ngai turi hau mukirora nio thutha wa thikũ ikũmi ugakorwo uri ona thina no mundu wina wega wa Ngai ona angikorwo oneka hiunyukite ena Ngai ucio ni mundu wa bata muno ucio ni mundu murathime na gutugirio gwake gutugirio ni Ngai na ngakinyanira Obadia koiga atiri Ngai ucio tondu uroiga ndangi ndungicuhurwo ni mundu we niwe ugukurutura haria akuige thi thaa ici ndigutinda ngicoka kuria Saitani agereire no no wega ngwire piu piu uhoro wa kwiyambararia nginya Saitani kuhenia Adamu na Hawa na kumonia no mahanane na Ngai no maiganane na Ngai kiu tu Jehova amenya ni mwaria itunda guku mutigũikara Ngai ndendaga kũigananwo nake tondu mutingĩiganana ona ũngĩgeria kwambata mageririe gwaka the Tower of Babel mendaga makinyĩre Ngai rĩu we gũkũ ũtũragwo na ithuĩ nĩ twagĩũka
gutithiagwo na mwiri gutithiagwo na nguthi gutithiagwo na mwitio kwa ngai gutonyagwo na kwenyihia waingira mahoya in the presence ine ya ngai ukagia nayo ukoimonyihite andu aria mari matungana piu no thio wa ngai matituraga muoyo wa uringi muno ne amenyaga ni ndire ho ni ngai wiho na hane oturoiga ngai witu atuteithie he maundu maiga naona tutano karimedi kana kihonia kia maundu mamwe na ngikuro hii turaigua ngoro yaku tata tweno yaku tondu ndiroigire ringi he topic ithomithanagio kaigua mundu agikia kuraihu muno iyo yonekaga kwang'ania hau andu amwite tukimoe gwitu gicagi ti gwitu ekaite mwire ona ngi athini monagwo na drumeni ya matuini maiyirwo ne mwitio ngai ndaroraga ati mwitio roka ni tondu wa indo kana nduri the state of your heart aroraga ngoro uria ikaire na ngoro we andu a ngai nio ndiroiga tutikareke ihenio ne mwitio mwitio wa atia tarorai hede mwe gegagare ya Jesu aragia maundu akoiga ati ona riria wetwo irugaini kau ni kaundu very casual kaundu nomo common ati wetwo irugaini ri wimenyerere muno ndukae guikara haria mbere ni Jesu rimwe ni aragia maundu karigwo riu aroria andu naku no araria uhoro wa humility ati irugaini ni wathii andu matiuye ati riria Jesu aragia undu wothe igaga endaga miaka iwe tatu na nuthu itanathira akorwa hit the nail koguo gwe kundu akoragwo na ire kuraihu guno arora farisai na nguthi ciao arora makigoca ni undu wa muthenya wa thabatu akamenye kuringa nigetha onanie uthamaki wa ngai uri ohana nikionaga ona akihonania muthenya wa thabatu ni amenyaga ni thabatu no endaga kwario nigetha na akiarie akionanio thamaki wa ngai haria ugeka atia uri okugera riu hindi no arera andu ati wathii iruga-ini ni wetwo unyite hau tiwe oguthondekete iruga ni gwitwo witirwo koguo ni riene wona wathii ati ndugaikare haria mbere kaba uikarage na kuria thutha tondu wahota guikara haha mbere ni mui mandiko mau ndeto icio ithi muticiui tiratira thoma utige guikara haha mbere ni getha riri na andu a ngai rimwe ni bani ta riu ngiaria uguo mundu ahota kwiyuria kanitha koguo nani njukaga ngaikara haria thutha tathikiriria iruga ni riene Jesu akiuga wathi ugaikaraga thutha tondu ni kaba ukirwo ukira uthie haria mbere ni getha ndukae ningi gwikora wi hau mbere niguo kamundu ungi utiikite gugukira atuika nuo guikara hau werwo excuse me tacoka haria tondu ati Jesu oigire atiri ugicoka ugucoka uconokete muno uguthii wina uhoro waki wa riu ni wanyihio kia hinya turoiga atiriri haha ungirora ni ati ngai niwe utugeragia kuri andu matugiritio na ni wega twitikagire ati mbere yaku he mundu ungi utugiritio he mundu wiho weri nawe uri okuo no tiga kwiona onaga aria angi ta magiriire gugukira ni nguka hau monage ta magiriire gugukira na mandiko maa macokagirwo nginya ni andu ta Paulo ni getha riri ngoro yaku na position tondu niyo Jesu agwetaga position kana handu hatugirie umenyerere muno ona ngeigua ta wi mutugirie reke mbere ya andu ndugakorwo niwe wetwara reke ukorwo ni kugirwo wagirwo waigwo hau hatugiru ni muranyita tondu muturire-ini uyu gutire hingo ukaga mundu wi iguru riaku tiwe ugukorwo wi iguru muno no urikoraga angi me iguru riaku koguo ukamenyagirira iruga utekurugite tondu riria wirugiire no ikare haria ukwenda akiri we mwene no utekurugite ukamenya no guke mundu ungi ki utugiru ndirenda gukwira atiriri muturire uyu ri
tiwito ne wangai na nuo vagaga nuo tugagiria ndu na arienda kunyihia akanyihia maheni ma ngoro marokira ha ndenda turuge tuthie o Agaratia Agaratia ithathatu ndenda turuge tuthome muhari wi hau Agaratia ithathatu Hallelujah. Hey, dede. Mi akabe dhiru dagari ye kora muhari uyu. Giona tadira hatu kaneru. Noru dede daroho. Ndi menye te dhiri haha. Tadoma muhari uyu. Toto kome idhuwade. Nage kuyo. One to go. Mundo age siria. Atewe ne wavata. Hedere atari kienere. Ne kuehenia. Arehenia. Aya, ikoyo gito re iki ni kiando ya nini kiria gito kiwa atiriri mundu owothe agira ni mundu hariri oriria ari mundu hatariri ne kuihenia e kuihenia kiu ni kiyo kiria giatene tarai mundu agisiria atiwe ne wavata ena kiene o hedere atari kiene ri wene kuihenia arehenia iyo yetagwo deception na kaige ukaga na mwiteyo ukaga na nguthi na ne negetha tuthie tuingire remedy no nyende turani atiriri kuihenia gukugukagira ha thiete ngionaga ati mwiteyo ni utigithukanagia mundu no horo wa ma ni utigithukanagia mundu na gwitikira ma iria iho nigenagio ni ayuvu tondu we wendendire kuhendeka ringi ni ngoro riria macemanie na mwathani akiurio ciuria ni ahotire kuiganira no kamwitio ni kambitie kumuingira akaga gwitikira realities akaga gwitikira uria gutarie mundu gwitu ayuvu ni arumite nginya muthenya uria aciarirwo akinyite handu ayo no uria kuhana no uria tindikitwo ni maundu make akanjiriria nginya kuga nari koro mami aciarire kiugu githikwo ta imagine mundu akinyite hau riu ni maundu mamugire leo ni suicide leo ni ukaga tondu hena undu utaretikira no mundu anyiha he ngai aitiririo wega wa ngai ni ahota kumenya reke tobe turure kwihenia guku kuhanaga atia ni ndorete uguo mundu ageragia gwika ta research te mundu agira ni mundu ma urire ari mundu hatari ni kwihenia ekwihenia jikaranetie na andu nginya family aria manyua joy na harudo mwao gegagia edio geta kuigwa makiruta kwaria githungu ni riria manyua riria muriu ni gwegagia githungu no githungu kiu ne bure kabisa broken getiro dokiroiga no todo ni kuihenia arehenia ni akiui na nguthi cia njohi ugakora mundu ucio piu ena thina ona no wakuiguirwo tha aria mathomete gathungu ona nyokaigua ni mararara kwa matu tondu uria araria no ndekwaragia uguo ruciini atananyua ekwaragia kiri oi no rua piriria kuingira tondu mundu agira ni mundu ma o riria hatari ni kwihenia ekwihenia tuka ni muranyita riria iga tukirora nguthi na mwitio isigiragia twamukire wega wa ngai tutikuhene karingi ngoro ndiroka ti mundu rahutia macini please uria ciuma ciuma njega na adu wa ngai turanie wega tareke tucoke haria twana tunini twikaga atia nuri wona tukirugania ciana ikirugania ciikaga atia ukora mevagite nyotere yakunikaga soda
ne thavuria nitiguo na no ngimakora me hau ciana icio ni very serious kage kedio wendo ya mami wendo ya baba kage ngoka na kamuti wendo dagitari kuri kage karatuika mwarimu iyo ni society e hau pio ciana icio iraria si serious ona nyina uri aikaire kana kau karetwo nyina na gikoroga boteo na kirehera karya kage karie to them ni real ugwo maraigwa ni real no wewe mudu mugima warra ono geraga hokyo kaya ni mehenagia ye todo ugwo tigwo gukire no ni maruta ne irie muno no niguo andu mahana mbere ya ngai riria mwitu yo karira marehenia ukoro wari kurugania toro ti real ugwo tigwo ri tigwo agireire andu ngai tanjira ijuge no ndugame uguo juge ta munavi wa ngai juge atiriri no twitikanirie ni tukwenyihia mbere ya ngai tutikuheneka ni ngoro citu tutikuheneka ni mwitio uri aragiria andu no ramageithia na gitio tondu wenyihitie he ngai mwathani arogocwo haleluya ngai ni egwitiriria andu wega wake na ngimonekaga mari ahuthu tamatari kiene tamatari kitu mayurirwo ni hoti wa ngai no toga wa ngai no guni wa ngai na gikeno kia ngai nigetha mature mabararitie ritwa ria Jehova andu amwona matari kitu rimwe nio meteaga muno na nguthi no ni ndiroiga wega thiini wa ritwa ria Jesu mwathani turute we mwene uturute we mwene ake kuhuthania mihuthanirie ngi itare otinywe ndirari uhoro wana ku mwaingira society ine mumere undiro iga nguthi na mwitio nicio itumite andu maregwo nu ne ngai na nikio igaga riria mukenyihia mutigane na njira cianyu njuru ni ngaigua na honie nginya bururi wanyu mwathani arogocwo turi ohare ha mudu kwira ni mudu ma turi kuri andu ukora matengerania na maudu na timori tareke kwira kaudu gege kire miakeri aturare anina nini nigwa korwa thungu maroga mete ha duka ya batai hare ya rivarori river road ikudigia thungu moimete Canada leo meko batari kiria maragura ri maragura iratu siarava na watu mia aitu makiu magikomba na atari akamete na ukwangie na kuria kungi na ikavu makiabata makona thungu na thungu maragura iratu siarava leke iratu siarava igie bei leke iguruo todo athungu maragura rava nikiratu kiega muno kugwa tumia guku Kenya makigura rava toniloni wekigurwo nu ne athungu no utwiga ate gwatwirio ri athungu acio moimite Canada na mekaga kirathi kia economics mae toto vesa tonini muno mageke shopping marekia na mundu athia hene account kuwa mudhuku waraseria kiria kira ithi munu no ngo nikyo kioneka nikyo gina ki ravaike yora Nairobi handu hothe no ni atirire atumia aya magura ituri ni kwira mareira to ni kuona arona na kuri andu aingi mathiaga aracararia na kiru to ni ona taki na mundu uri uroneka te wavata muno mukovanio kaingira tuyamwe negeda jete ki hauna hathiete oguo ri kuri a Kenya hai airetu ni mare heru mwali muthungu a lady ni muna gathungu ri a ladies mekaga juire ni uri aida ihuri atida eka mutu oguo ri wazo kiria kumenyeka wiki gethira igire airetu nginya form 1 na 4 onareje
Nituena gutinda magikuguo. Kuyuria mutwe past ati tondu muthungu ni aeka uguo ri. Matiramenya ni njwiri no tondu ni ramuhumbira maitho ni kyoreka ati. Ndu mwite yocio kingi hathukuru. Ndu no controlirwo. Reke ite mwire. Tiga kwihenia. Uguo tiguo ri. Ikara urio ri mwathani arogocwo. Tiga gucenjia design. Tondu hana ne nangania tondu rona tari we gukorona ni mathine namu we uigitwo ni ngai wega ukaiganagira petero va urwa ke dikira timotheo akemura na Titus ne timotheo uhoro wa mundu kuiganwo ni kiri ari nakio na ugai godliness and contentment ni utonga munene muno agere kaide mwire uthine kaga ati ukinya haria kube ukoragwo wiririo ni angi moragia mangi kinya haguri ni mamundu wa thi daiganagira no ithua kristiano ithu tiri athi ithu tiri mundu wa thi ithu tuikara guko no tutiri aki athi no hane to kuiganira ati waigira mukawa uraka no piu tono wagire sia kugura saiwe na iria ringi wa takunywa turungi mukawa tuiganwo ni mune turungi yo na ukera ngai thengyo ni anginyite rucio ngai ukire hamwe nani tutige guthineka tutige kurwario ni maundu ma kuheneka kuheneka ngoro mwathani akumio haleluya nidirikanaga mundu ukire kuri nie na ona diguzia ni aria tigaku ni no uria tahuraga thimu riu hinde mwagiuka na ni gituukiria ndimuhete kiiguru muno eiguru muno no akijira toka dreda unyo na ni no uria gutumagira thuti damenya yare ya mutuba ndi kiriguo uria ngumwi riu ngumutwarithia ati uyu riu Yeye kumenya ni ambu tuba. Na neno ndiranyitwa ni kaguthi kau. Niu agiyikire muno no arenda ndimuonia riu ngumutwara ku. Ndio ka ne wara tondu riu ndonaga tutietwara na noyo odi hota siake tondu riu ri areciria ni angiri 25 nigetha riu ndimutware hau atumirwo wega ari ready oire irirwo. Eka ide mwire. Tuturagio ni wega wa Ngai. Tuturagio na ngwiraga no ukorwo na gakuo kau gaku kamwe gagatheraga no waimira andu makwiragura we smart na kuri ungi aguranirie akienda akinyire ngania no itionaga i smart na njira atumia ndimwiraga ta inyue mwithina muno nguo iria ciatumia ciigoro ti thaka ikorawo no thakati ucio wari iri uragu oh sorry eh muri okuo mwathani arogozo haleluya mamiore wa delire aguraga gataitroni ega batiri ugeta uguo oimiru uguo karaithi no agacomuka ni ndamuroga ngona haya darora ngimekirite ngu ni ciagoro no ure tumitu no acikaire drona kiu thaka kiu nanga ni kuigano ni wega wa Ngai mwathani arogozo era mundu cio iganaguo ni wega wa Ngai na nie ndinoiga mutigekire ciagoro ndio na ndio ria ciumaga gwakwa no gwitio njetagio ndimeya ciagoro cigana na thuri ndimwire hau horo wa gutinda gukirumirira te nginya cinji nguneire ngiritha no cinji ya mutumia wa kuria tie gwitagio cinji hende ciothe hallo iganuo igana atumia motha ni arogocwo ke twarie matuge atiriri kuheneka ngoro tutikuheneka ringi tondu ni kuri na kuheneka kwa mwitio kuingagira society ni wakora mundu aikariri uguo ndaiganeire ndarahata ni atia ngoro ethi ni kire iyurirwo ni thina mundu ararora mundu uguo nginya akamunyira na ndari undu agwikire no kuona wona tagukirire no ti guku ndoigana kuu society-ini mwathani arogocwo ithuĩ tũrĩ arathime uga niĩ ndĩ mũrathime uga niĩ ndirĩ wa ũiru nĩ mũraga kwaria nĩkĩ
Nie ndire wa gikoro. Mwathani arogozwo. Rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani anjĩre, tondũ ndienda gũtwarithia ũhoro ũyũ mũno wa mwĩtĩo, ndikoerwo mahiga. No rĩrĩa Mwathani ũndeithie nĩgetha ũrĩa ndĩroiga na niĩ ngathiĩ kĩroraga kwĩruta nĩgetha hote kũnyiha nĩ ũndũ waku. Tondũ ndĩrarigĩire na ũguũrio, kwĩna irathimo nyingĩ mũno Ngai atũigĩire ũguo, no itingĩkuo nĩ thani ya mwĩtĩo. Ĩyo no yũragirwo twe thani ya kwĩnyihia. Nĩkĩ? Nĩgetha atũnengera rĩ, wĩnyihĩtie noguo rĩmwĩra, nĩndoya gĩkombe gĩakwa na igũrũ na nĩndakũgoca. Ndĩroiga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kwĩna ciama, kwĩna morirũ, kwĩna ũtugi, kwĩna irathimo cikarĩte ũguo na irarega gũikũrũka, tondũ thani ĩrĩa wanĩrĩirie nayo nĩ ya nguthi na mwĩtĩo. Atĩ wetereire ũguo wamũkire ũthiĩ gĩcagia andũ makuone, mone nĩ woka onawe. Wacha hiyo, wamũkire ũguo rĩu ũiguagwo itũra rĩanyu onawe no waragia, onawe wĩkuo. Atĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ nengera wa cabaci, onani gwakwa kũiguĩke nĩ kũnungaga. Kĩguire, tiga nguthi, tiga mwĩtĩo. Kabongereire ndũma na ngwacĩ ũtigane na mĩgate, angĩkorwo ũrendwo andũ manungĩrĩrwo. Ngai ndarenda ũguo. Ngai arenda tũnyihe, tũmũnengere ũgooci wothe. Kĩrĩa ekũnengera ndĩmũgoocithie. Na no kĩahonokia amwe mena thĩna mũno nginya kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ ang'athagia nacio, tondũ arona tarĩ ciake. No ngĩmenya wanengerwo nĩ Ngai wĩnyihĩtie, ndũrĩ handũ ũgakorwo na thĩna. Atĩ nĩ ũrĩtekagĩria Ngai akaingĩra nginya waretinĩ yaku, nawe no ũrĩtonyaga yake. Tondũ rĩrĩa wahingũra mũrango ũcio, nĩ mwanjia kũhingũkanĩra na Jehova. Tũtikae kũhenio rĩngĩ nĩ mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩguo wonaga, hĩ, anga nĩ ngũhinyĩrĩrĩka. O rĩrĩa ũramenya nĩ njĩra cia Ngai irakũhingũkĩra. Mwathani arogocwo. Reke hutie tũkuma atĩa maũndũ-inĩ mau, o maũndũ maigana ũna, tũcoke tũhoe remedy. Nĩyo ĩretwo na gĩthũngũ remedy, ĩgũkinyĩrĩka atĩa kana tũkũhota atĩa? Na nĩho ndoiga please, andũ a Ngai, tũteithio nĩ Ngai mũno. Nĩngũgwetete, ona ithuĩ ahunjia nĩ tũreyarĩria, tũkwĩra acirika ona ithuĩ. Na nĩguo ingĩenda kwĩra mũhunjia wothe ũthikagĩrĩria kana ũndĩroragĩra, ndũrĩ kĩndũ ũrate nĩ kwĩnyihia. Ũhoro wa kũhana rĩu ta tũgũikara tarĩ kũdefend, kũgitĩra na nguthi na kĩ, Ngai witũ atũiguĩre tha. Wĩra ũyũ nĩ wa Jehova. Ngai witũ nĩwe ũtũnengerete, nĩwe ũtũmaga tũrutithanie wĩra. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ inyuĩ, ta rĩu hwaĩ-rĩ, no ndĩrahũrĩire thimũ atĩ oke kanitha na ndĩrarĩ na credit, no nĩ ndĩrakũhũrĩire. Ithe tũrona tha cia Ngai, ithe tũrona Ngai agatũma rĩrĩ, agakũrehe tondũ nĩ Ngai, na niĩ ngarehwo kũrĩ we nĩ Ngai. Korwo ti ũguo, tũngĩetanire mĩrura tene na tũikanĩrie moko. No tondũ nĩ wega wa Ngai, nĩkĩo wĩra ũyũ, tondũ nĩ wa Ngai tũgatwarana. Amwe tũtwaranĩte na inyuĩ mĩaka mĩrongo. No ngera Ngai, nĩ wega waku na nĩ tha ciaku. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo nguga mwĩtĩo nĩruo rũgendo rũrĩa rũraihu mũno gatagatĩ ka andũ erĩ. Kajuga na gĩthũngũ, pride is the longest distance between two people. Wenda andũ moranwo, ĩtĩkĩria mwĩtĩo ũingĩre hau, mũkũranwo kabisa. No kwĩnyihia nĩyo shortcut ya andũ gũka hamwe. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Reke tũhinge haha maũndũ maya nguĩte, ma maũndũ matano tu. Ũkũhota atĩa gũtoria ndeto ĩno ya mwĩtĩo? Number one, confess to God that you are struggling with the sin of pride.
era ngai akuohere kana umburire ngai no mwira ni uragiika ni undu ucio ndu mundu ni amenyaga roho wake roho waku ndungiriguo ona ngikorwo wendete roho mutheru arege kwira ona ndungikoma utaiguite kieha kia haria nguthi cingirire haria mwitio ukire na riri mwariki uguo confess kumbura inu ya honoki na makiria kiroho ijiri ya kuhera ni ikaraga muno gigakinya tuge ameni hau uhoro wa kuhera mehia tuiga ati rimwe ti anga andu a dini na ndina kiuga wĩtage ũrĩa njigua abo makiuga njĩtagwo Kĩmani mwĩhia mũrekere wehirie na nĩ warekeirwo mwĩhia mũrekere mehia ndiroiga ndeto cia mũthemba ũcio ndiroiga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũikaraga mbere yake confession tuikaga nĩ wĩgũ confess nĩ pati ya mahoya o gũthiĩ tu kwĩrekereria he ngai na tũtiheraga o mehia tũramenya nĩ twĩkire tũheraga nginya feelings ũrĩa ũreigua kĩũndũ ũreigua na kuga gĩ confess ũkera ngai atĩ ingĩhĩtũkĩra haku ũigue na ndona ta wanyenda kĩ feeling kĩu wĩthiĩ mbere ya ngai mathe njiguire ta itekũmwenda twĩrage ngai maũndũ mothe mũmenyithagie mothe wone ũgĩkũrũka mothe ndĩraigua ndituhĩirwo nĩ nyina ng'ania handũ haha mwathani ndĩraigua kũrituhĩirwo wĩra ngai akĩrĩ guo kũrĩ tũtige kũhitha haha no heragwo tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kũhenania na nĩ ũraigua iũndũ na maũndũ ngai niĩ manene metwo nĩ kũrekera ng'ania ndwĩre ngai nĩgetha agũteithie nawe nĩ ũgũkũrũka na ũteithĩke confess wa kerĩ very important nĩgetha ũtobore maũndũ maya wa kerĩ ũgĩe na ngoro ĩrĩa twĩtaga the heart of a true worshiper of the living God ngoro ĩyo ĩrĩa ĩrutagĩra kũthathaia ngai tondũ rĩrĩa wambararia ngai nĩ ũnyihanyihagĩrwo nĩ indo cia kwambararia ingĩ nĩ cieheraga tondũ nĩ wanengera ngai ũgooci wothe wamwambararia adopt the heart of a true worshiper of God utuike mundu wa kunenehia ngai kumutugiria na ningwenda kuga andu arĩa menyihagia na makigoca ngai makimutugiria makimwambararia ngai nĩ amaguũragĩria maũndũ ma wega wake noguo nĩguo tũgũikara daudi ũguo nĩguo arĩ wa gatatũ anjia kũrora wonage andũ arĩa angĩ onao nĩ magĩrĩire gĩthũngũ start considering others better than you anjia kũmona magĩrĩire anjia kũmona magĩrĩire anjia kũmona magĩrĩire rekei ndĩmwĩre naha niĩ mũndũ ndakandute mahĩtia thĩinĩ wa raini ya kĩroho rĩmwe nĩ ndekorire ndathiĩ ciana cia class 8 mwathani anjarĩirie hĩndĩ ĩmwe ngĩanjia kũmaruta kũhoya na kĩ cukuru ndarĩ yarĩ na maũritũ maingĩ mũno tondũ ciana icio ciendagwo irogwo ciana 600 na igekĩrwo cai poison that's a story na rĩrĩa mwathani anjĩrire ndĩmarute kũhoya ndanyitaga ciana 13 tũkahoya nacio igĩthiĩ igakũra igakũra kũhoya igakũra piũ ikĩnina mwaka cia ĩti ikĩenda kuma moimaga amwe makĩhunjagia kiugo kĩa ngai na ingĩakorirwo na mission nĩ ndameraga nĩ ndĩrenda mũhoere ũrĩa chairman wa kanjĩra ticha kneel down agĩturia maru ciana cia ĩti ikaigĩrĩra mũnene wao moko ngahoerwo ĩndĩ ĩyo ndĩrenda nĩ ndĩretĩkĩra nĩgetha ndũĩ ndĩrenda kũmarera ndorekei ndĩmwĩre ndathiĩ kũhunjia korwo nĩ macaka ya gũthiaga kũhunjia ngaigua mwaki mwega na ciana ici nĩ iriũka injũrie kũrathiire atĩa tondũ marenda kũigua kana mahoya nĩ mararutire kĩ rũru kĩrĩa kĩanditũhagĩra hĩndĩ ciothe marahonokĩria andũ aigana nĩguo ndoragio na ingĩhatindahonoka mũndũ hemera ngai nĩ ararutire wĩra no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo no kwaragio tũmĩario ti mwarimũ mũnene thiaga gũturia maru mbere ya ciana nĩ kweragwo ũguo
na ni sori todo mamara yego mothe matireho ke demuire you lose nothing no sio roigo ogwo ni kumurika todo riri dangeingira wathici iyo atagitikirite ora ni ndiho ndureke jikari ore agwenda ni he ngai mothe ni arogocu urajuria ki akere ni njui irathi muiria ciho no gwenda kumwira atiriri ni undu wa kaundu kau ri gwatanero ya arutani na Reverend Mary ni muira twari nake tue gwatanero ini ni ndamarutaga tu horo wa roho mutheru lunch time twacemanagia Wednesday ngiruta no horo wa roho mutheru arutani aria atumia makiingira na tue tiao no kuona matiuka gwatanero magiikara hau ni ngirekia topic tigetia ndagika ithano niguo ndamaririzaga igana macoke wira mutiga wira ndugathuke umwe wao mutumi wake watiri me I want to give my life to Jesus ngimwira tuhoe nake oge akiuga I also came for that makihonoka umwe wao ni ahurukire hindi ingi na athire mwitikia emuhonoki mwega uria ungi twandikanagire America akiririkana hari ahonokio wake wambiriirie kaindi mwire he maundu mekikaga ma ngai o riria tu weciria kwinyia ciana icio no inyararwo no ciarĩ na power kwenda kũmwĩra ũguo tondũ he mũthenya ndarĩ na ihinda iritũ mũno mũtumia ũmwe ũkĩte akanjĩra ndĩrenda ũnjĩre Maureen nĩkĩ ekire nĩkĩ ũgĩcenjetie mũno atĩa githĩ mang'eng'anĩte na mwarĩ ũyũ ang'eng'anĩte na nyina nĩ mĩtugo ĩrĩa nyina ekaga na mũirĩtu aramwĩra no ũhonokire we no ũhonokire mamu ũtirĩ na njĩra ĩngĩ aramũtaima ndagegire mũno atĩ mũtumia araingĩra thaa mũgwanja cia ũtukũ ecirĩtie arakora mwarĩ akomete hĩndĩ ya rũtha agakora mwarĩ emethaine na bibilia amwetereire ũguo amwĩre mamu na ngai nĩ mwega tondũ ũrĩa gwacokire gũthiĩ mũtumia ũcio ndarĩ na choice tia kwanjia gũthiĩ kanitha ngajia gũtwarana na mwarĩ rĩu njũragia acio ngamonaku nĩgetha menye harĩa makinyĩte tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ he revival yũkaga andũ manyiha ngai no eke ũndũ rekei twĩnyihie na ngũcokera ũrĩa njugire rũcinĩ nginya mĩciĩ itũ nginya ciana citũ nĩ ndamũthaitha athuri na atumia aciari nĩ tũregane na mwĩtĩo twĩnyihie mbere ya ngai ciana itwathĩkĩre ndũnaigua hau ũrĩa ndoiga twĩnyihie twathĩke nĩ ngai na tũcoke tũmũtĩe ngai ũyũ nĩgetha ithuĩ twathĩkane we etĩkĩria angĩ matwathĩkĩre na ndiraiga o iria cigwaku nyũmba nginya itũũra-inĩ na kũrĩa guothe tũrĩ nginya bũrũri-inĩ kai tũrũgame na igũrũ tũhoe ndikwenda ũkĩria hau nĩ ngwenda twĩre mwathani atũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mekwĩhenia kwa mwĩtĩo ti gwitũ nĩ twaregana nakuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ na wega wa ngai mũingĩ no nyende ũcũthĩrĩrie wega ũcio tondũ no ngai ũngĩkũhotithia no ngai ũngĩkũiguĩra tha no korwo nĩ wĩmenetie ũkenyarara ũgatukanĩrwo ũkagĩa na ũritũ na rĩngĩ no njĩra-inĩ ĩno o gwĩtĩkĩria ngai we mwene maũndũ mothe na indo ciothe athamakĩre mũtũrĩre waku ndĩrenda kũigua mũndũ ũrahoya ngai just talk to God surrender yourself tell the Lord something yes as we close the month of January we want to believe that the grace of God wega wa ngai neguo ũgũtuĩka sehemu itũ wega ũyũ wa ngai ũyũ mũingĩ ũyũ irwo nĩ ũtugi wega wa ngai ũyũ ũingĩhaga ũgatũma maũndũ mevange na magĩrĩre na makinyanĩre wega waku tũkinyĩrie Jehova nĩndagũthaitha twanyiha magũrũ-inĩ maku ngai twehererie nguthi na mwĩtĩo nĩ twacikanja nĩ twacirega ũhoro wa mwĩgatho ũhoro wa mwĩtũgĩrio ngai witũ twaiga we wamũkĩre ũgooci wothe ũroambarario mwathani ũroneneha ũrotũgĩra ngai wa igũrũ Jehova rĩtwa rĩaku nĩ inene kwĩ marĩtwa mothe nĩ twakwambararia
ngai the witu we ne wa gureirie ekinya Nebukadnezaru akerora na iguru na mumeciria make magicoka ngai witu ne twagutaitha kuria meciria maitu matukaneiro kuria tureiro kuria twagite jera ne twarora na iguru twatira maitho na iguru ne twanengera na maundu maitu na kuriwe Jehova twatira maitho na iguru na troiga tereri uteithio wito umaga kurewe Jehova we mubi wa iguru na thi ne twaneana maundu mothe ngoro citu na meciria maitu Jehova tha ciaku iroto kinyerera muthenya uyu ngai twaiga tereri Januari etana inekererio mothe mwete ona nguthi ne twacikinya ngereria maria twanorwo ne mo ni undu wa mwiteo ngai witu twanyiha mbere yaku nigetha tucokererie nigetha tuiguire tha thiini wa ritwa riri inene ritwa ri iguru wa maritwa mothe ritwa ria Jesu Kristo twaiga niwe ngai twambararia oya moko na iguru wa bararia Jehova tugeria mwathani munene hie mwite maritwa mau tugi maritwa mawega na cia ngai thiini wa ritwa ria Jesu iro tukinyerera tukimwambararia ngai uyu turaga muoyo we ngai wonire kwagiriire ugitunengera muruguo Jesu Kristo ucio watukuireire ucio wariukire ni undu witu ngai ni twagwitia ne twakwa bararia ne twakunenehia ne twaiga we mutugi we ngai mwega we ngai wa kirikanero thank you Jehovah ritwa riaku ringiro tugira ungiro neneha Jehovah ungiro kumio thank you guy thank you Jehovah blessed be your name.